Mũndũ ũcio nĩ abutwo wĩra ũndũ wa mbere. Mawĩra merĩ ambe eherio SG wa UDA na acoke eherio East African Community, ambe ikare ũgũrũ nĩgetha abĩcane na thirikari. Mũndũ ũcio nĩ eherio kĩama-inĩ, na ndĩrakenire mũno nĩ ma MP marĩa ma UDA marĩa maimĩte Mount Kenya Region, tondũ nao nĩ maraigire atĩrĩrĩ, we president twamũhe araheirwo mathaa 48 akorwo eherete, ongorwo ti ũguo they are going to petition mara kũiguana mehere kĩama kĩa UDA tondũ ciama ikĩrĩ nyingĩ.